Nĩ igongona rĩharĩrĩirio nĩ rũrĩrĩ rwa Ndigalu Matali kaunti-inĩ ya Isiolo nĩguo gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ matiganĩte arĩa mamũrĩtwo kũiyũkia iturwa ngũrani thirikari-inĩ. Gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo akĩhumbwo matonyo ma kĩndũire igongona-inĩ rĩrĩ nĩ amenereirie mbaara cia kĩndũire iria ikoretwo igĩtuthũka kwa ihinda gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte cia kaunti mariga-inĩ ya Marsabit. Sisi tutawasaidia kuja Marsabit tumalize hiyo fikira. Tuambie watu ya Marsabit kuua ndugu yako haina nini? Haina faida. Mnaongea lugha moja. Mtu anasema Gabatinya. Sasa unamuuliza Gabatinya, ukiangalia huyu Gabara na wewe Borara mko same. Hakuna tofauti. Kũringana na Guyo, mbaara ici ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ ateti arĩa mahũrithanagia aikari a ndũrĩrĩ itiganĩte ta Borana na Ngabara na itemi rĩa kũhingia mabata mao kĩũmbe na gwĩthema kũũrio ciũria cia wĩra ũrĩa marutĩire mũingĩ. Watu ambaye hawajakula lunch asubuhi wanauana. Watu ambaye ukame imemaliza ngamia yao wanauana. Kesho hata mtu ajue atakula nini. Lakini wanachukua bunduki wanafanya nini? Kwa sababu viongozi wanawapigania. Ndio ili hawa wasikuwe na nafasi ya kuuliza hawa viongozi. Wewe tumekupatia nafasi bilioni 50 imeingia hapa imefanya kazi gani? Guyo no amenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩharĩrĩrio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro akiuga thirikari yagĩrĩire kũheo mweke wa kũrutĩra Akenya wĩra. Maandamano yesi ongeza dawa kwa hospitali. Maandamano yesi patia watoto school fees. Si ni kweli? Maandamano ikifanyika Kenya inapata hasara. Kenya ikipata hasara wananchi wanaumia. Ama ni uongo? Na kama baba anapenda wananchi wa Kenya, awache maandamano kabisa. Aenda kaa chini na Ruto waongee kama wazee mahali iko shida wafanye nini? Atatue. Guyo oho augĩte ona thengia ya ũrata wake na President wa kana Uhuru Kenyatta ihinda-inĩ rĩrĩ ararutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto nĩguo kũhingĩria aikari a kaunti ya Isiolo maũndũ marĩa amerire hĩndĩ ya kambĩini. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.